Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya mwaka mũthiru yonanirie ciana makĩria ma 5,000 cia thĩ wa mĩaka 18 nĩ ciahamirwo, gĩcunjĩ kĩa 75% gĩa ciĩko ici gĩtabanio nĩ andũ a nyũmba hamwe na arata a ciana ici. Tondũ twana tũtũ maita maingĩ tũnyitagwo na mũciari ndamenyaga, rĩrĩa watwara mwana ũcio thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ngũrani, nĩrĩo ũcokaga kũmenya mwana ũcio nĩ gũtuĩka atuĩkire violated. Kaunti ya Nyeri nĩ kũmwe gwa kũrĩa ciana cikoretwo gĩterenge-inĩ gĩkĩ, o rĩrĩ namba ya ciĩko ici irongerereka oro mũthenya. Anne Wambui ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩoĩkaine ta NEMA na kĩrĩa nĩ mwĩgitio wa ciana ici, aratũcorera mbica ya ciana 24 cia thĩ wa mĩaka 10 iria cigeretwo ngero ta ĩno. Tondũ rĩu ica ikuhĩ kũrĩ kana karacinire mũciĩ wao, tondũ nĩ karĩpĩtwo nĩ ithe kana nĩ gatuĩkĩte violated nĩ ithe ararĩkio na cash bill, mwana ũcio ona ithe no gũcina aracinire nyũmba ĩyo. Margaret Wanjiru nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ na nĩ aratarĩria makĩria mathĩna marĩa mahĩtũkagĩrwo nĩ ciana ici. Ũkona mwana ũcio ndarahota kuma gũthoma wega, ndarahota gũikarania na andũ wega, mwana ũcio nĩ arenda gũikara arĩ wiki ena ihoru. Na kuona ageri ngero ĩno nĩ andũ makuhĩrĩirie ciana ici na matioyagĩrwo makinya ma watho, rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ maabitha wathani wa matũra na thirikari nene na cia kaunti ciake cikaro iria ciana ici cingĩũrĩra. Twacoka tukona twana tũtũ tũkoragwo the same environment na perpetrator wao, tukona mwana ũcio ona twamwĩka counseling bado stigma ĩyo ĩrĩ ho nĩ ũndũ wa kuona perpetrator ũrĩa wamwĩkire gĩko gĩa thoni. Mũndũ ũcio kone akĩtio ũguo akanyitwo na koho nĩgetha mwana ũcio akaigua nĩ manderehereirio mũndũ ũcio biũ, na ũndũ ũcio mũndũ ũcio atoro nĩ ndirehereirio biũ rĩ ndangĩhota gũkanyita rĩngĩ mũthenya ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.